Mutaratara wa githomo wa CBC ukoretwo gitungana na moritu matiganite indi ona thengia wa uguo thirikari ikoretwo gikinyiriria ni rekori kuhota niguo kung'ethanira na muhingo oro yothe. Kaunti-ini ya Nyandarua Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni manyitanĩire na kuhura njeki arutwo mathukuru-ini ma thirikari na njira ya guthie na ataaramu a uhuthiri wa macini itiganite Mworoto-ini guteithiriria gukurana iheo cia ciana ici. Mihang'o ino iratwarithio na mbere ni Rachel niwe murugamiriri munene ruhonge-ini rwa githomo kia nathari kaunti-ini ino akiuga ikinya riri ni rirateithiriria na njira nene. Nitumaturainite makoya githomo kiu na magacenjia focus na focus ira turiga horo wayo turenda kuga horo wa competencies cia ciana nigetha makimanacho makure nacio. Some of the competencies are communication skills ici cikumateithia mwana akearia. Another one is assertiveness, mwana kuigua na kwiyumbura na kumenya ati we no ahote undu umwe na kuruira kihoto giake. Kuri na itanya ria kugura imwe cia indo iria irabatarikana ni ciana ici niguo gutigirira mutaratara uyu ndunarituhira ciana cia mwena uyu. Muno no nyende mathomithio kana gukorwo na githomo kia aciari mamenyithio wega wa CBC na kumathondekagira tu materials turia metio ni arutani magiuka cukuru nigetha matunyitirire tuhote kumathomithia. Arutani ya nathari aria maranyita itemi nene hari gutwarithia na mbere mutaratara uyu no makaire thirikari cia kaunti gwitikira kurumbuya mateta mao megie mishara. Ni ingihoya o uria arimu aria angi maroragwo ni thirikari a national government a secondary na primary ona ithui tondu ni profession twekire ri ona ithui ni turorwo ni county government to ni twakindibufirwo. Undu ta uyu ungitikira kuhimbirio ni anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo waya kwarahura mathomo maya ona makiria. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.